Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ twacokereria rĩu na ikereka rĩrĩ rĩa mũthia tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya ũgitĩri wa arutwo kũrĩa mathukuru-inĩ, na tũgũthiaga rĩu he James Waweru ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mogwati. Bwana Waweru, nĩ ũkwarĩrĩirie na ũkĩaria nĩ ũhutirie ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu ũmwe kũratuĩkaga arageririe gũthiĩ kũhonokia andũ, na ngwĩciria nginya mbica-inĩ cia CCTV kũrĩa utumici nĩ aronekaga gwĩtuĩka akuire mũrĩngĩti aurindĩte maĩ-inĩ, which of course nĩ wĩrutanĩria mũnene mũno wa gũkorwo atĩ nĩoĩ atĩ mũrĩngĩti mũhehu nĩ ũhũthĩkaga kũhoria mwaki, but aingĩra ndahotire kuma riboti iria tũkoretwo nacio. Nĩ atĩa mũndũ abatiĩ gwĩka hĩndĩ ya mogwati, ona ũkĩendaga kũhonokania nĩ atĩa ũbatiĩ gwĩka? Ndĩroria ũũ tondũ thengia ya mũirĩtu ũcio rũcinĩ rũu tũgĩũkĩra twakorire riboti ya borithi yaugaga maabitha a ũhonokania professionals rĩu tawe mũĩ maũndũ macio ma ũhonokania, maabitha a KDF, maabitha a borithi o hamwe na nginya atwarithia a nduthi arĩa me itũra rĩu rĩa utumici mwena ũcio wa Girigiri nĩo marĩ mbere gũteithĩrĩria kũhonokia andũ hĩndĩ ĩrĩa kana kũhonokia arutwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mogwati-rĩ, to ũyũ wa cukuru kana to ũyũ wa mwaki, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mogwati mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha nake ndagagĩtware ngero-inĩ? Thank you Harun nĩ tondũ wa kĩũria kĩu kĩega. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa twaragia ũhoro wa safety twaragia tũkoiga safety ya mbere nĩ yaku, tondũ safety yagĩrĩirwo gũkorwo safety for me, then safety for you and then for all of us. Koguo safety ya mbere ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo kũmenya hĩndĩ yothe ũrathiĩ kũhonokania, wambe ukorwo we wĩ guaranteed wĩ safe gwĩka ũndũ ũrĩa ũreka. Mũndũ amenyaga atĩa nĩ safe? Mũndũ amenyaga nĩ safe angĩkorwo ena knowledge ya ũndũ ũrĩa abatiĩ gwĩka, na hau nĩho heheraga panic, na tũtiroiga mũndũ ndaga panic tondũ as a human being no nginya panic, no tugaga atĩrĩrĩ panic yaku ndĩagĩrĩirwo gũkĩra 10 seconds. Yani nĩ wagĩrĩirwo ũngĩona mũtino nĩ wagĩrĩirwo sense nĩ atĩ no nginya ũhahũke, no kũhahũka gũkũ rĩ gũtiagĩrĩirwo gũkĩra 10 seconds. Wagĩrĩirwo within the 10 seconds rĩ ũkorwo nĩ ũthurĩte nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrenda gwĩka nĩgetha ũthiĩ ũwĩke. Nyambe njuge atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwanagia rĩu njari ũhoro wa mũtino wa mwaki haha, nĩ ndĩrarĩtie haha Prime News-inĩ ya Friday ndĩroiga andũ matiũĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũragaga andũ mũno thĩinĩ wa mwaki ti mwaki mwenyewe, nĩ ndogo. Na nĩ ngwenda gũcokera njuge thĩinĩ wa mwaki wanagĩa ho nĩ wagĩrĩirwo mũno kwamba kwĩrora ũhoro wa ndogo. Reke nyambe kũhe example kanini nĩgetha ndarĩrie point ĩyo na ihenya tũrerwo tũhanyũkĩtio mũno. Hĩndĩ ya COVID rĩ nĩ kwagĩire na mũthuri ũtarĩ wĩra na agĩkorwo atigĩirwo ciana mũciĩ, na hĩndĩ ĩrĩa atigĩirwo ciana ciake mũciĩ mũtumia agakorwo nĩ ũraruta wĩra, akiumagara ũrĩa arũme angĩ tondũ ciana nĩ ciakoma oime nja hanini arore na hau nja ũrĩa hahana. Kwa bahati mbaya ndiũ nĩ atĩa gwakĩkire nyũmba yake ĩkĩanjĩrĩria kũhĩa, agĩũka ateng'erete akĩhũrwo thimũ nĩ neighbors, agĩũka ateng'erete, oka ateng'erete rĩ no igua nĩ nyũmba yake, ahingũra mũrango rĩ aingĩra rĩ agĩthiĩ kinya harĩa ciana ciarĩ gĩtanda-inĩ agĩciruta cikuĩte agĩciruta nja. The funny thing tondũ we nĩ ahĩaga rĩ na ciana no ciarĩ na mwaki makĩguthũkio thibitarĩ, to many surprise ciana nĩ cia survive no mũthuri ũcio nĩ akuire. No akuire nĩkĩ? Akuire nĩ tondũ ndekũĩ nĩ atĩa abatiĩ gwĩka. So in such a scenario mũndũ ũthomete agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Ingĩthiĩ ngore niĩ nyũmba yakwa ĩkĩhĩa tondũ ndĩna gĩthomo kĩu na ndĩgũkĩhĩa, ũndũ ũrĩa njagĩrĩirwo gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ kwamba kwĩgitĩra niĩ, kũ make sure atĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa wothe ndirĩ handũ ndĩ exposed, mwĩrĩ wakwa wothe nĩ covered. Na nĩkĩo wona fire brigade agĩũka okaga ĩkĩrĩte makuo mamũkunĩkĩte nginya mũtwe nginya kũrĩa kũngĩ guothe, tondũ nĩ mũthomu nĩ oĩ ũguo nĩguo abatiĩ gwĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩhumbĩre nginya maniũrũ maku. Waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ĩna ndogo rĩ, rĩu njuge ta ũhoro wa kairĩtu kau rĩ, tiga gũthiĩ ũrũgamĩte, crawl as low as possible, tondũ smoke na ndogo ici nĩcio ciũragaga andũ aingĩ na gases ici ci igũrũ gũkũ ũguo igũrũ. So crawl nginya harĩa ũrenda gũthiĩ nĩgetha wĩhonokie. Ũndũ wa mũico niĩ no encourage andũ mahũthĩre nyamũ ĩno ĩtagwo fire blanket, na nĩkĩo ngũkĩte nayo. Nĩ kamũrengeti kanini mũno na kambia nini mũno. Kamũrengeti gaka rĩ
niko mundu wagirirwo kwihumbira hindi ria kwagĩa na mwaki ino etagwo fire blanket na o mucie ndigwiciria kwi mundu tangihota kugura fire blanket ino tondu ndikinyitie 2,000 2000 thini wa nginya ndomu icio ri this material etagwo fiberglass na fiberglass ino ri ndungihia at a temperature muregeti ndungihia no ngiwikia mwaki-ini uyu koguo korwo no tugetu indo ta tutu nginya thini wa ndomu ta icio ri azamisha ya ni urenda kuhonokia ri woe kindu ta giki uthii kunikire mundu ucio ringi ugwike at a very low mundu withi uthii umukunikire ri ni ukuhota kumuhonokia so some of these measures ri ni indo tofauti gukorwo twi nacio nginya mucie gwaku o make sure ni wina fire blanket meige hau kitchen ruta muiritu wa wira gas yagia mwaki handu ha guitiriria mai ni oe fire blanket ino ni akunike na ni ekuhota kwihonokia wa muico ni andu makorwo moe namba cia kwihonokia hindi ria kwagia mutino namba icio ni very key ndiu kana no ndimigwete tondu tari ugo riu ni ta area ya Nairobi tuhuthagira namba huthu muno ni 020 234 4599 020 234 4599 no ngimihure yo na wi kundu guothe umere ni ndi Migori ndirenda guteitheka ni megu connect bado ni mahuthagira 020 22 22 181 so uwi na beyo ri no imo ni ndiramigweta tondu ni mutwe-ini koguo ni ngithii ngore kirio na nemo ni kuhonokia ri the best thing iri ngeka ni ku raise the alarm by kuhurira andu acio na warikia gwika uguo kahota kuhonokia andu kuri mutino acio kia muthia tu ugutucokeria na sekendi ta 30 ni kwaumira ugwati ta ucio na wi ngorofa riu tugeta arutu acio kuratwika me ngorofa ya mbere kana ya keri ugigakinya kuruga riu Ngai ni aguteithia wahota gwithara kuma thiini no riu wi haha ringi balcony-ini nigetha ukiruga gutiri kundu kungi gwa kugera ubatie gwika atia tondu turaigua aingi arutwo ni magire kunika maguru moko ubatie kuruga atia kana gwika atia nigetha ningi ndugakiume ngero-ini uingire ngero-ini thengio ndauga ku panic ti irigo no it is irigo undu uria ungika after panicking na undu uria mundu abatie gwika ni atiriri when mutino tocio wonekana na wi ngorofa angikorwo taru for example onongererwo milioni imwe hari anja hatari mwaki wirwo ruge unyita milioni iyo ndungiruga ri so don't jump tondu no wa panic undu uria tugaga ni atiriri angikorwo njira ni blocked ri improvising taru ndomu iyo ri kwari na macuka maingi muno macuka mau nimo mabatie kuhuthirwo ni iritu acio nyitithanie macuka mau thondekai rope nene rope iyo miohereria ihari iguru ikorwo ihana rope ihana mukanda ikurukai nayo kahora nginya hari athe mundu wa mbere akinya thiri agaikirio cio ngi nake agaikuruka within a matter of some few minutes ri mukuru nyothe ni mwihonoke so the worst thing ni go panic tondu mundu a panic ri taru nyonaga nginya ungithie barabara o panic woneka mutino handu ha gukinya mburi kinya maguta tondu ni o panic koguo mundu ndagirwo go panic undu uria mundu abatie gwika ri ni kwihonokia na kiria kiu yes thank you muno bona Waweru ndakonyukia uguo ni undu wa mathaa ereke tuhe ndani ndagika imwe tu ya gutiriha nigetha tuthie mwena uria ungi gathoni undu uria ngwenda kuga ni ati gaka ni kanya tuhetwo ta bururi ga gwika reflections na ithui ta elimu bora no to encourage muno gukorwo na one national wide audit ya boarding schools kurora safety ya boarding schools ucio ni undu wa mbere no ti kuga ihingwo aca ta bunge aca tikuga ihingwo mundu ndacinaga nyumba tondu wina mbia aca ni mbia urutaga undu wa keri ni gukorwo na immediate enforcement ya policy iria ci in place na okorwo he cukuru itakinyitie ikiro ciheo closure notice ya kuhinga no ndu wa mwisho biu Haroni hindi ya covid cukuru ni ciahingirwo ihinda inene muno na gutiri undu munene ungikika tungiuga ni twahinga macukuru mweri umwe twike audit macukuru maria mena issues gukorwo na report ya kiria kiagirwo gucenjio na thirikari release mbeca kwi macukuru mau mathondekwo makinyie safety standards gutiri undu munene ungikika ona hindi ya covid ni kwahingirwo ihinda inene reke twike uguo nigetha for once and for all tweherie mathina mothe tutikanaigua ati he muciari wate mwana kana he mwana wate muoyo wake ni tondu wa carelessness na ni tondu wa maundu tungihota go prevent
thank you muno ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa gutwarana na ithuĩ. Ucio ni Dan Maigwa kuma kuria kwa Elimu Bora, o hamwe na James Waweru uria ni mutaramu wa maundu ma ugwati, na waigwa ni agituthomithia mamwe mau kaundu kamwe twiri twigimaine na uria tungihota kwigitira ona to miaki-ini ya macukuru kinyagia mikire-ini itu ya maundu. Riu reke nengere Gathoni Mwaro nigetha onake atirihe Gathoni. Thengio muno Harun, na ndagika icio cigana na citigarite Dr. Susan gwiciria ukwaririria uhoro wigi uria uhuthiri wa dawa cia kulevya ungikorwo ugicangira mitugo uria turamiona. Ni njui ni ndagika nini na wina uhoro mwingi no turikiaririria uhoro muthenya ungi. Turoiga uhoro wa dawa cia kulevya ni wingirite muno macukuru na kaingi andu magika undu ciana nyingi igika maundu itihotaga gwika cie kawaida, koguo ni iheanaga kindu gigutuma magie na undu ucio wa kuhota gwika uria mareka. Na kaingi dawa cingirite kahora o kundu kwina kibiriti ri kibiriti kiu gitirari gia gucina, kibiriti kiu kirari ku, koguo he kindu kiracinaga no ti cukuru. Koguo hingo ciothe mwarimu akona kibiriti amenyaga no muhaka uko ni kurahuthirwo kindu ku. Na dawa cia kulevya thaa ici cikarite haha ri cirahota ku penetrate macukuru raithi muno tondu wa ma stress maya tugire ciana cinamo. Tugire ciana citu adolescent ri magia na depression ri ndihana ya mundu wa kawaida. Depression yao yukaga very different, yukaga na gutuka very aggressive, risk taking, rebellious, maundu riu mangi maritu muno na nginya kuhuthira dawa icio wa gweta cia kulevya. Na riria we under the influence gutiri undu utangika tondu tiwe ni chemical iyo irakwira uri ogwika. Koguo ni ugucina cukuru, ni ugucina ari angi, nginya we mwenyewe no wirute muoyo hindi iyo we under the influence. Koguo dawa cia kulevya ciekuo macukuru-ini maitu na macukuru mangi maigano na maybe last year magomete ri he matumire ciana immediately na twakorire nyingi ciahuthirite bangi icio ciathondekete mugomo. Nondu ingienda kuga thaa ici ciana iria nyingi cireka maundu maya ungicioya mwarie nacio ni ukurealize cina mathina maingi moimite na micii marebetwo ni ku deal namo. Koguo moka guku ri nitakuo marerutira ki mathata guku cukuru-ini, na koguo tugacokia uhoro haria tugire mucii. Micii itu ni tukwenda twirore muno na tumenye uria tureka. Tene turoiga dawa no bangi, tukoiga dawa no njohi kana ni mbaki. Riu dawa ni nyingi muno ciukite na ciana ici ni cira access tondu haria tugire thimu. Thimu ino niwe ramabundithia, niwe ramera kuria kuruta dawa iyo na uria kudeliver kuri uri. Koguo thina wa dawa cia kulevya twinaguo na ni uritu muno ati gukorwo andu aya marari suba magika maundu maya. Kono makinyakinyirwo hi mahota kumenya marari under a kind of influence. Na hihi taru okorwo ni ta kuria macukuru-ini cirakinya atia kana ni community ria irigiceirie cukuru ni agirirwo gukorwo ikirorwo na njira ndikadikiru tondu onokorwo murutwo ndarainuka kuri o andu tuge arugi kuri na arangiri o ni makiinukaga magicokaga ciramakinyira atia tondu nyonaga muthenya uria cukuru irahingurwo andu ni makikagwo search. Ni tuiguire ona haria mutaramu akiuga uguo ciana ici ci mbere muno gutukira nyingi ciao nio mathia na dawa icio. Nie ngiaria nao manjira ni njukaga rugirine wa kiria ngenja karima he kamukethe ngaiga indo ciakwa hau ngaingira cukuru ngahurwo search ndikire na kindu ndaikira cukuru ri ndigugithio haria hithire ndaruta. Undu ungi mareka ni uguo roiga makagia na mundu guka amaikirie over the school na magaikia ki mbeca umenye mari ona thimu. Koguo ni maondaga indo ici cigakinya haria uria ciana cikanicangaga muno cigucanga muno kindu marenda ona funk icio wigua magithie nyingi. Koguo ungithie after funk uge uthime ciana ugukora manyuite muno tondu riria muhingurire kwina function irathi na mbere andu aingi ni mokire acio twirirwo marendia ice cream, acio marendia sweet, acio marendia kina no community ni hinya muno iri andu a mutikaingire ria kwina undu to ucio. Koguo andu acio kwia moru rumukaga na dawa icio cia ki cia kulevya na nio marenderia ciana ici. No ciana ici ci binu nyingi muno hiyo muno cia kuingiria indo icio thiini wa cukuru mangienda. Dr. Susan twire ciugo ciaku cia mwisho. Nie mbere ni gutuma rambirambi ciakwa mwene kuri aciari othe aria makuiriirwo na aria matakuiriirwo tondu undu ucio ni muritu muno na ni ndirakena muno ni ndiramenya kwina andu mathiete kuu kumeka psychological first aid na kumeka therapy licensed counselors
mama ntirĩrĩire mũno na aciari matigakue ngoro. Oguo twerwo nĩ ũndũ wa happen na twĩkaga ũndũ kwa happen. Twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka continuity. For me ndiretĩkia ciana ici nĩ cikwenda kwarĩrio, nĩ cikwenda kũheo mweke wa kwĩ-express, na aciari nĩ mekwenda nao mathome makĩria, mamenye ũrĩa mekwambia kũrera ciana ciao. Matige kũrera ciana ciao ũrĩa maracirera, tondũ nĩ tũrakĩona maciari, koguo macenjie mĩrerere ya ciana ciao na ũmenyo ũrĩa wĩho thaa ici. Thank you muno Dr. Susan Gitau nĩ ũndũ wa ũtarani ũcio na mwĩroreri-inĩ wa Kĩigua o kuma kũrĩa family-inĩ, kuma kũrĩ aciari, ũrĩa mũndũ egũkorwo akĩrera mwana wake, nĩguo tũragĩcoka tukona maũndũ marĩa mareyumĩria hĩndĩ ĩrĩa auma moko-inĩ maku, akorwo ndararũmĩrĩra maũndũ marĩa mekagwo mũciĩ, nĩ agĩkorwo akĩkĩrwo meciria mangĩ, tũgagĩcoka kuona ngero cia gĩthemba kĩrĩa tũrona. Gũkũ kwa Inooro TV, gũkũ tabarĩra-inĩ ya Uge Waku, nokuo ũngĩona ndereti ta ici mwĩroreri cia gũgũcanũra, cia gũkorwo cigĩkũhĩgia, na tabarĩra ĩno ĩgũkinyagĩra mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Gatano. Koguo nyitanagĩra na ithuĩ nĩ ũndũ wa tabarĩra ta ici na ingĩ ndikĩru makĩria. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, tuma na Haron. No gũtiriha tũkĩra mũndũ wothe mũnyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo gũtigĩrĩra atĩ nĩ amenyerera mũrutwo, kuma mwarimũ, kuma thirikari, gũthiĩ aciari, anyiti itemi, bodi, andũ acio othe na nginyagia ataramu a gĩthomo arĩa marĩ matũũra-inĩ. Rekei tũmenyerere ciana citũ. Tuma na Dan Maigwa kuma kwa Elimu Bora, o hamwe na James Waweru, mũtaramu wa kũhũrana na mogwati. Tũcemanie ona ciehanda mũgwanja mohoro-inĩ ma Inooro Mĩaraho.